nawe ntugetigere ntandukamakyo einya wathe ndukareke igaire tafuthaga ndukanegoshe na hinya wa mwĩrĩ ndũgakemio nĩ thũmbĩ ya thĩ tondũ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo ndĩkoma na ũtheri wayo ũgatuĩka nduma nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga wĩnyiie mũno rĩrĩa wĩ gũkũ thĩ wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesũ na nĩũkaheo thũmbĩ ya ũthamaki ũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga. Amen. Mwathani Jesu arogocwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tũkĩruta magongona ma gũcokia ngatho, ma gũthathaiya ona ma kũgoca Ngai, mũigue mũrĩtĩkĩrĩte nyũmba-inĩ ya Baba. Rekei tũhoe nĩgetha tũtuĩke a kwambĩrĩria. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wega na wĩhokeku waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira. Twoka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũramenya tiga nĩwe Ngai ũkoretwo ũrĩ wa mwena witũ, tiga nĩwe ũtũmenyereire tũkiumagara na tũgĩcoka, tiga nĩwe ũtuĩkĩte mũrĩithi mwega, ũguo tũhana tiguo tũngĩtarie mũthamaki mwega. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona gũkorwo nĩ twagomana thĩinĩ wa nyũmba ĩno, Mwathani tũtikwenda kwenda ũndũ ũcio arĩ mũtugo, no nĩ twauga nĩ wega. Ngai witũ tũkwenda gũkũhoya tũkĩambĩrĩria Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa meciria maitũ na igũrũ rĩa mĩĩrĩ itũ. Ngai witũ na nĩgetha magongona marĩa tũkũruta mothe matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Mũthamaki mwega, nĩ kũrĩ nao magĩtonya na mũromo ũrĩa, angĩ Ngai witũ ngoro ciao nĩ cinamĩte, angĩ ona matiraigua mĩĩrĩ wega Mũthamaki mwega, no nĩ wega nĩ tondũ mokĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kũrĩa megũcemania nawe Ngai witũ wa matu-inĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ mĩtũrĩre yao ndĩgũthiĩ na mbere gũikara o ũrĩa ĩkoretwo, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũramekĩra ũndũ mwerũ. Tũgũkĩenda kũhoya gũkorwo ho gwaku hamwe na ithuĩ kumanagia na rĩu o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Na wona Ngai witũ twarĩkĩrĩria Mwathani, no tũrĩririkana kuga nĩ wega Jehova. Ambanĩrĩria na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twakũhoya ona twacokia ngatho. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho tũtuĩkĩte ũmwe. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o nguo cianyu ciki, mũcokerere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na nĩ ericũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Ngai, we nĩwe Ngai wakwa, ngũroka gũkũmatha na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ mwĩrĩ ũkaigua mĩĩto ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ maĩ.
tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Tumbũre twĩ hamwe. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene na nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩhĩtĩte igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, magũtũũra mainaga ũhoro wa kũhoya. Gocai Mwathani. rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa wa igũrũ mũndũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhagia na agekĩra na hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Tũgũikara tũigue tũgĩthomerwo mathomo merĩ marũmanĩrĩire. Praise God. Praise God. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwa majina ni Simon Kirumba na ngũthoma kiugo kĩa mbere. Kuma Thimo chapter number 13 kuma mũhari wa 20 to 22. Rĩu nĩkuga atĩrĩ, thiaga thiritũ na andũ arĩa ogĩ, nawe ũgĩe na ũgĩ, no ũrĩa ũtindanagia na irimũ nĩ gũtũũrwo agatũũrwo. Andũ a mahĩtia ũru nĩguo ũmathitangaga, no andũ arĩa athingu makarĩhwo nĩ maũndũ mega. Mũndũ mwega atigagĩra o nginya acũkũrũ wake magae, naguo tonga wa mũndũ wa mahĩtia nĩ mũhohio ũgĩirwo andũ arĩa athingu. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania mũrango wa 13 kuma mũhari wa mbere nginya mũhari wa gatano. Ahibirania mũrango wa 13 kuma mũhari wa mbere nginya mũhari ũcio wa gatano. Karagai mwendaine na ariũ a Ithe witũ, mũtikanariganĩrwo nĩ gũtuga ageni, nĩ gũkorwo tondũ wa gwĩka ũguo-rĩ, andũ amwe managwata araika ũgeni matekũmenya. Ririkanagai arĩa mohetwo o ta muohetwo hamwe nao, ona mũririkanage arĩa manyariragwo, kuona atĩ ona inyuĩ mwĩna mĩĩrĩ ĩngĩnyarirĩka. Ũhoro wa kũhikania nĩ wĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe, na gũkomania kwa arĩa mahikanĩtie nĩ gũtuo ũndũ mũthingu. Nĩ ũndũ ahũri maraya ona atharania nĩ Ngai akamatuĩra ituĩrwo. Mĩikarĩre-inĩ yanyu-rĩ, ikaragai mũtegũkorokera mbia na mũiganagwo nĩ indo iria mwĩnacio. Amu Ngai we mwene nĩoigĩte atĩrĩ, ndirĩ hĩndĩ ngagũtigĩrĩra kana ndigane nawe ona atĩa. Kĩu nĩkĩo rĩu nĩrĩo ithomo rĩa kerĩ. Ngatho kũrĩ Ngai. Rekei ithuothe twĩturanĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ,
tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio watũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, guo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũrika kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Thiĩ na mbere na kũhoya. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya. O ta ũrĩa Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩirwo nĩ riri waku. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa gatano, hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe twĩgwatanĩro. Awa ũirwo nĩ tha, tũma arĩa othe makwendete mende kũigua ndeto njega cia Jesu Kristo na maciĩkĩre ngoro-inĩ ciao. Reke ciugo ciaku kũrĩ ithuĩ ituĩke ta kũgwa kwa mbeũ tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, nĩgetha tũciare magetha maingĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku twahoya. Amen. Nĩ mũno nĩ tondũ wa hau twakinya, tũtanaingĩra thĩinĩ wa ũhoro wa kũgoca na gũthathaiya. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩteithĩtio ũhoro-inĩ wa maũndũ ma mathabu ma mbeca. Nĩ atũrathimĩte kuma o rũcinĩ rĩrĩa atinda agĩtũruta ũhoro wa kũmenyerera kĩrĩa Ngai atũhete. Nĩ agũthiĩ na mbere na ũrutani ũcio, na koguo kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩre gwĩthagathaga arĩa matũtongoragia na ũhoro wa kũgoca maokĩre mambĩrĩrie gũtũtwara ũndũ-inĩ ũcio, nĩgetha tũgoce, tũcoke tũthathaiye, na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mr. Eliud, karibu sana. Ihinda rĩa kinya ũtũnengere kĩu Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ waku. Asanti. Mwathani agocwo. Tũtigĩũkĩre tũgoce Mwathani tondũ nĩ agĩrĩire. Haleluya. Ngai rĩaga kĩgoco. Reke tũmũhũnie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũhũre irũhĩ. Haleluya. Ngai we nĩ ũtũroraga na ritho rĩihũirwo nĩ tha, nĩwe ũtũkinyagĩrĩria ũtukũ rĩrĩa twĩtoro. We Ngai witũ nĩwe ũtũrangagĩra na kũrũka gũkĩa gatũ kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩĩtwa rĩaku rĩtwara Jehova Ngai kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩĩtwa rĩaku rĩtwara Jehova Ngai rĩro rĩtũmaga mbura yure ĩkarunya ĩno yothe Mũrungu
koinagera muthamaki hingura kanua gaku wenda muthamaki umugoce umwende umwambararie mwathani uguo niguo turikugocaga uguo niguo turikwendaga tondu we wi Ngai tondu we wi munene nituonete wihitho murumu hau harĩ we mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wega nĩ gũtũhitha mĩoyo itũ mwathani na nĩ ũndũ wa gũtwenda rĩrĩa mũthiro woka ũgatũrũgamia getha mwathani tũkũinagĩre getha tũkwendage. Haleluya. Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia araibara wakũgegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia araibara wakũgegania nĩtũina Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia araibara wakũgegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia araibara wakũgegania Jehova ndakwambararia Jehova ndakwambararia
kwambararia muri ibara wa Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia muri ibara wa Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia ibara ya kumera Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia Jehova nakwambararia ibara wa kumegania ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩtwoka mbere yaku mĩaraho ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwambararia tondũ nĩwe Ngai witũ Mwathani. Nĩtwakũhoya meciria makwa na mĩario ĩrĩa ngũheana ũmũthĩ korwo twaranĩte na wendi waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũhonokia witũ, amen. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kwa marĩtwa njĩtagwo Eliud Wachira, nĩ niĩ ngorwo ndĩ treasurer wanyu, na kwa ũmũthĩ nĩhetwo kamweke nĩ mũtungatĩri witũ. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho na arĩa angĩ matungataga nao, nĩ kuona no mahe kamweke ndũgame mbere yanyu na ngagĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe agĩtũmĩte gũkinyanĩre. Tũkoretwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte makoniĩ ũhoro wa kuonjorithia, na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũgitĩra kĩgĩna kĩrĩa Ngai atũhete na kũgeria kwaramia mĩonere ya maũndũ maitũ. Nĩ ngwenda nyambĩrĩrie na ũrĩa twagĩthomaga mweri wa ũcio ũrathirire, na mweri ũcio ũrathirire twaroraga ũrĩa tũngĩruta mawĩra marĩa tũrutaga, kana nĩ biacara kana nĩ kwandĩko. Twaroraga mawĩra na ũrĩa tũngĩteithĩka na mawĩra marĩa tũrutaga, na nĩ ndĩreciria ithuothe thĩinĩ wa mweri ũyũ wa June tũragĩthomithirio ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũiga budget kana plan citũ kana mĩtaratara itũ ya mahũthĩra, na tũrakĩrwo kwĩ gwetha indo kana gũtonga na kwararamia ũtonga. Na thĩinĩ wa mathomo marĩa twathoma ũmũthĩ thimo, nĩ twathoma ũhoro wa kũiga mũthithũ nĩgetha tũtigĩre ciana citũ, na nĩ ngwenda tũrore ũhoro ũcio ũmũthĩ na ũhoro wa kũrora na ki ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kana mathomo marĩa tũngĩgũthoma ũmũthĩ kuma ithomo rĩu twagĩthoma harĩa thimo 13 kwambia 20 na kinya 22. Na nĩgetha tũhote gũkorwo na kĩndũ tũngĩtigĩra njiarwa citũ rĩ, nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩgetha kĩndũ kĩu gĩkorwo kĩho rĩ, githĩ to nginya kĩetho. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gwetha nĩgetha kĩoneke, na kĩoneka rĩ no nginya kĩigo, na kĩigo na njĩra njega, na gĩtingĩ kĩigo handũ gĩtaraciara. Koguo no nginya gĩetho na kĩmenyerero, na gĩkĩmenyerero harĩa kĩigĩtwo gĩkorwo nĩ kĩreka atĩa, nĩ kĩraciara. Rĩu maũndũ macio mathatũ ũmũthĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora, tũngĩetha tũngĩ-create, tũngĩhota gũthondeka mĩthithũ itũ atĩa nĩgetha ciana citũ tũhote kũmatigĩra igai. Thĩinĩ wa Akorintho 2:12 kinya 14 nĩ tũrerwo ithuĩ ta aciari nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtigĩra ciana citũ igai. Gwatuĩka ciana itingĩtiga igai, na nĩgetha igai rĩtigĩke, we no nginya ũkorwo nĩ warutire wĩra. Kũu nĩ kũgwetha nĩgetha ũtige wone igai, no ũgĩetha rĩ nĩgetha ũtige igai rĩ ndũkĩgetheire onawe. Koguo tũgĩetha igai
ona ithuĩ no tũretha citũ cia kũrĩa na cia kwĩhumba na maũndũ marĩa mangĩ. Rĩu tũngĩhota gũtiga igai atĩa? Mahinda nĩ mahĩtũkaga. Rĩu he hĩndĩ twakĩrĩ anini, na hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩrĩ na hinya mũingĩ wa gwetha, no korwo ndwaigaga kamũthithũ gaku kanini, mahinda makinya rĩrĩa waremirwo nĩ kũruta wĩra, kana rĩrĩa mahinda magakinya tũremwo nĩ kũruta wĩra, gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo na igai rĩa gũtiga. Koguo kĩndũ kĩa mbere ndĩrenda twĩthomithie ũmũthĩ, na nĩ tũkuona thĩinĩ wa maandĩko, nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kũiga mũthithũ kana savings. Na ũngĩrora mahunjio marĩa makoretwo me hau mbere, nĩ twĩrĩtwo nĩgetha mũndũ akũre, kĩindo iria ahetwo nĩ Ngai ciothe to nginya ũrĩe ũnine, no nginya wĩtigĩrie. Na nĩ tũkũthoma tuone tũratigia kamũthithũ kau gake thĩinĩ wa ibuku rĩa Habakuk. Nĩrĩandĩkĩte wega, twandĩke kĩoneki gitũ na ndemwa nene. Na kĩoneki gitũ gĩa ũmũthĩ nĩ atĩ Ngai atũteithie kũiga mĩthithũ itũ na kũmĩnenehia, na njĩra ĩmwe nĩ ya savings. Na ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Habakuk, ndũngĩhota gwĩka ũndũ ũtatanyĩte. Nĩgetha ũhote gwĩka kaũndũ karĩa ũrabanga, no nginya ũkorwo wĩna itanya rĩa kũ-achieve kana kũhingia kaũndũ. Na nĩkĩo tũrerwo twandĩke woneki witũ na ndemwa nene, nĩgetha kinya wĩ harĩa ũrĩ ũraruta wĩra, nĩ ũramenya ũraruta nĩ ũndũ wa nĩwenda kũhingia kaũndũ karĩa ũrenda kũhingia. Ũngĩrora andũ arĩa marutaga biacara, nĩ ũkuona mũndũ wa biacara ndakuaga ngoro. Ona angĩhingũra nduka ũmũthĩ, gũkorwo gũtirĩ andũ moka kũgũra, rũciũ no arĩhingũra. Na ti kuga ndenakorwo na mabatara ma kũhũthĩra mbia mũthenya ũcio gũtenoka mũteja, mabatara marĩ o kuo, no gũtirĩ hĩndĩ angĩkua ngoro. Tondũ nĩkĩ? Nĩandĩkĩte kĩoneki gĩake atĩ biacara ĩno nĩyo arenda kũruta, none kaũndũ angĩteithĩka. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria mũrango wa 47 kwambĩrĩria hau 14 na 15, nĩ tũrona Jusufu ekũrĩa Egypt mena mũthamaki. Nĩ kwagĩire na ng'aragu, na akĩheo wĩra nĩ mũthamaki, akĩambĩrĩria kuongania mahiũ ma andũ, nĩgetha mũthenya ũmwe ng'aragu ĩyo ĩngĩkeha rĩ, nĩ akahota gũteithia andũ ake a Egypt. No nĩ gwathire ũguo, andũ acio a Egypt nĩ magire mbia nĩ ũndũ wa ng'aragu, na maga mbia magĩteng'erera Jusufu makĩmũria, tũgũgĩkua nĩkĩ nĩ ũndũ wa kwaga irio? Jusufu nake tondũ nĩahotire kuongania mahiũ akĩiga nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio ũtaramenyeka nĩ ũrĩkũ, nĩahotire kũmahe na magĩsurvive, magĩteithĩka. Tũgũthoma atĩa kuma kwa karũgano kau ka Joseph? Mũndũ ũrĩa aigaga kamũthithũ nĩ akoragwo akĩona maũndũ marĩa, kana akoragwo agĩthondekera njĩra ya gũteithĩka rĩrĩa gũgakorwo na gathĩna. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩrenda twĩthomithie atĩ ti kĩndũ gĩothe tũthũkũmaga twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra, na nĩgetha tũhote gũtiga igai gwĩ ciana citũ, nĩ kũmaanisha ithuĩ nĩ tũteithĩkĩte na tũgakorwo na kĩndũ tũngĩka atĩa, tũngĩiga kando. Na ũngĩrora story ĩyo ya Joseph kana karũgano kau ka Joseph, ndahotire tu o gũteithia andũ a Egypt, nĩ ahotire gũthondeka na expand kana kwararamia ũtonga wa Firaũni. Na rĩu tũkakĩũria atĩrĩrĩ, tũgũ-save kana tũkũiga kamũthithũ nĩkĩ? Thĩinĩ wa Akorintho 16
murango ucio wa keri ni turaheo ngerekano njega muno hau, na ngerekano ino ni ya mundu arathukuma o wiki o wiki o wiki, na turero thiini wa wiki o wiki kiria urathukuma ugerie kuiga kanyamu, ugerie gu save, tondu muthenya uria ndiriuka ndikwenda mwambirie kuhanga kana gucangiria mbeca kana gwetha ati muge ni hindi indo itaiganite. Koguo karugano kauga Akorintho karatuthomithia nigetha ugateithika muthenya wa guka wa thina kana wa bata uria utoe ni uriku, no nginya wige kamuthithu gaku. Ngioka thiini wa maica maria turaikara umuthi, ithuothe ni tuwi Poker Points ici cia Safaricom kana cia Airtel. Poker Points icio ni gukuonia wega makinya ugisave kanyamu kanini no uteithike muno, tondu Poker Points ikuraga kuringana na urahuthira thimu, uria urahuthira thimu uria uretana muno noguo Poker Points cingihaga, na cio ciingiha ri ni ukoragwo na opportunity ya gucihuthira. Na andu aitu kana ni tuonete Poker Points nyingi kuringana na research iria yikitwo ihuthagirwo na kugura thimu kana kugura airtime. Koguo korwo wina haraka cia kuhuthira Poker Points gutiri hindi igakinya mbeca iria ingigura thimu, no ungikorwo wina kahinda ga gweterera ucihuthire thiini wa mwaka umwe kana miaka iri ukagura thimu iria utari uhote kugura na mbeca baribari, nayo igaguthomithia uhoro wa mutindo wa gusave. To nginya wambirie gusave kindu kinene. Ungirora thirikari ni koretwo ikiaria uhoro wa NHIF na riu turaria uhoro wa SHIF. NHIF andu aria marutaga wira wa guku reja mareragwo maikie o mundu ciringi 20 o muthenya ugasave ciringi 20 nigetha mbeca ciaku ikaigana gukorwo igikurugamirira guthondeko thiini wa thibitari rugamiriro ni NHIF. Hau mathomo maria turathoma ni ati gutiri kindu kinini wina mwihoko kana kioneki ya haria urenda gukinya. Thina ni kuhuthira kindu giothe. Ungirora twathie supermarket, tondu nitugeria supermarket tukagika shopping, andu aria makorwo na kandi cia supermarket ni moi ni maheagwo kindu gitagwo points. Points icio ri muno tucihuthagira riria twi Christmas kana riria twina ikeno, nigetha wongerere mutu wa ngano, wongerere biskuiti ekorwo kwina ciana, uhote kugura indo nyingi. No ungikorwo na haraka ya kuhuthira points icio gutiri hindi ukagura kindu kina maana. Koguo kuiga muthitho na kwambiriria tene na ndukaire kiambiriria kinini, kana ni ciringi 20 kana ni igana, ciina bata muno. Umuthi ungiambiria gusave igana o muthenya mithenya 30 ni 3,000 thiini wa mieri 12 ni 36 thiini wa mwaka miaka 2 kana miaka 3 kana miaka 10 ni mbeca ingihota guteithia kandu. Riu ri Waswahili ni maugaga ukienda gukinyira kindu haria rungu rwa gitanda ri gito nginya winame, na turuga kanini kaiyuragia gagatuika kanyamu kanene. Koguo level ya mbere ya gukorwo wina vision kana kioneki ya gutiga igai kuri aria wihokeirwo nio ni Mwathani ni kwambiriria gusave. Na turaria uhoro wa saving tondu ungirora aciari aria makoretwo me mbere itu makagura migunda magakorwo na mahiu, na ni urona mundu ucio ni aritaire icio ciothe ndagurire tondu ari na mucara munene. Agurire tondu negire kanyamu kando na akiona no ahuthire kanyamu kau
ahote gugeteithia mahinda makinya ma gukorwo ndurathi wira. Ni muonaga kinya ciana riria twina ciana mucii ni tumahingũgagĩra ndiramenya na gĩkũyũ tũgũgeta atĩa kamuhuko tugetaga na gĩthũngũ piggy bank. Ona ciringi 20 agaikia hau, atigia 50 agaikia hau. Thĩinĩ wa mwaka mwana ũcio no naegũrĩre nguo cia thigũkũ ũtamũhete kanyamũ, na nĩ kũmathomithia tũkorwo tũkĩmathomithia bata wa gũsave. No aingĩ tuonaga ta kamũthako, nĩ mwana ũrera aige kanyamũ nĩgetha akegũrĩra. Ũngĩhota kũmwĩra, ũngĩhota rĩrĩa ũkagĩa wĩra kana rĩrĩa ũkambia biacara, karũgano gaka gatikayo gathira, no eteithie na njĩra nene. Rĩu rĩ tũsĩvaga nĩkĩ? Nĩ gũkaga ũtaraire emergency, maũndũ ũtangĩhota kwĩgitĩra, na nowe makora na ũngĩkorwo ũtarĩ na kanyamũ wĩigĩire nĩ ũgũthĩnĩka. Nĩ tũgeragia gũkorwo tũkĩenda kũgũra tũindo, nĩwenda kũgũra kanyũmba, nĩwenda kũgũra mũgũnda. Ũngĩthiĩ gũkomba ũragio gĩaku nĩkĩ? Nĩkĩ wĩnyitĩire na guoko? 20%, 10%. Rĩu ĩkorwo ndwasĩvaga, ona ũngĩkorwo na mũcara mũnene, angĩkorwo condition nĩ 20%, no ũthire ũgie andũ anyu nĩgetha makũhe 20% ũhote gũteithĩka. Koguo ni savings nĩ gũteithagia gũkinyũkia ikinya ũngĩteithĩrĩrio kinya nĩ mabengi. Rĩrĩa ũrenda ũngĩrora maũndũ ma retirement, thirikari nĩ ĩkĩrĩire maũndũ ma retirement mũno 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 mũno, tondũ andũ makũra me challenges nyingĩ. Nĩarenda ndawa, nĩathi thibitarĩ, na ũngĩrora level ya retirement, andũ mahotaga gũkorwo na mbeca nĩ ũndũ wa pension. Rĩu ũngĩkorwo wĩyambĩrĩirie ga pension gaku kanini gagũsĩvaga o 2,000 o mweri, ĩyo menya nĩ pension njiganu thĩinĩ wa mĩaka 20. Na gũsave nĩ kũiga kanyamũ kando. Rĩu hau hangĩ tũgũkorwo tũkĩaria atĩ icio wa save rĩ ũngĩciandarũrũka ingĩneneha cingĩingĩha atĩa? Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ tũkoragwo na njĩra nyingĩ mũno cia kwonjorithia, na ngũmũhe maũndũ ngwĩciria mũiguĩte na korwo mũtĩiguĩte mũkũmaigua ũmũthĩ. Thirikari nĩyo employer ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ. Wathiĩ kũndũ guothe, kana nĩ America kana nĩ China kana nĩ Europe, ũgũkora thirikari nĩ yandĩkaga andũ aingĩ mũno, na thirikari nĩ ĩkoragwo na mabatara. No mabatara ma thirikari mamitagwo nĩ niĩ nawe, tondũ nĩ ithuĩ tũtinagio igoti, kana makamitwo nĩ agencies, kambuni iria ithondeketwo cia gũteithĩrĩria thirikari kũruta wĩra. Na thĩinĩ wa agencies icio nĩ bengi ĩrĩa nene ĩtagwo Central Bank. Kũu nĩkuo mbeca ciothe cia thirikari ikoragwo. Na tondũ Central Bank nĩ ĩrakĩongania mbia rĩ, ndĩngĩhota kuongania mbia cia kũigana nĩgetha thirikari ĩrute wĩra. Rĩu nĩ ĩkoragwo na to unit, tũmĩhuko hapa na pale, tũrĩa ithuĩ ta andũ arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũheagwo kamweke. No ũthiĩ wĩige igana rĩaku rĩmwe, magana maku merĩ, no ũige magana matandatũ with a specific interest rate, ũkaheo reward kana ũgacokerio na rate njega. Na ũrĩa mũkĩũĩ thirikari gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũtunya ũmahete mbia. Rĩu thĩinĩ wa kwonjorithia, level ya mbere nĩ kũrora thirikari ĩraheana units irĩkũ kana tũmĩhuko tũrĩkũ nĩgetha mũhote kũiga investment. Na nĩ heanaga na rate njega, na to nginya ũkorwo na mbeca nyingĩ. Nĩ marambĩrĩirie mũbango wa kũgũra unit icio na magana matandatũ, 600 shillings. Wĩna magana matandatũ gũtirĩ hasũra atangĩgũra tũ units tũu. No ũragũra magana matandatũ, ũsave magana matandatũ ikinye 100,000 nĩgetha ũhote kũgũra unit cia mwaka. Na ũngĩenda kũgũra unit cia mĩaka 10 nĩ ũkinyie 50,000. Hau interest nĩ njega kinya gũkĩra bengi,
na ũngĩenda ku-invest you only need ũkwenda o kĩbandĩ. Bata wa unit icio cia thirikari nĩ kĩ? Nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkaheo mbeca nini gũkĩra iria wa investire. Ndũngĩte. Kĩrĩa ũtangĩona mũno nĩ very high interest rate. No rĩu atĩ wa invest igana no ũkona igana rĩaku na wone ngiri 16 igũrũ wa igana. Koguo ũtirĩ hĩndĩ ũgate. Mwena ũngĩ ũngĩhota kuonjorithia mbeca ciaku nĩ kũgũra shares kana gũthiĩ thĩinĩ wa capital markets. Shares nĩ kũgũra ũkorwo wĩ owner wa kambuni. Ta rĩu reke tuoe kambuni ta KenGen ĩno ĩheanaga thitima thĩinĩ wa bũrũri, kana Safaricom nĩ mũmĩoĩ wega mũno. Safaricom nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩ-participate kana ũkorwo wĩ thĩinĩ wa wĩra ũrĩa marutaga na ũkorwo nĩ ũra generate income, no nginya own shares. Na ũngĩ own shares in Safaricom, for example, ũrĩa wĩkaga ũtuĩkaga mwene kĩganda. Share yaku nĩ nini mũno, no nĩ ũtuĩkaga mwene kĩganda. Now risk kana mũtino ũrĩa wĩ hau nĩ atĩ ũngĩgũra shares icio ciringi 10 no iharũrũke ikorwo ciringi 5 rũciũ, kana wagũra ciringi 10 ũmũthĩ ituĩke ciringi 40 rũciũ. Koguo ithiaga ikambata igaikũrũka. No ta ĩyũria atĩrĩrĩ, ũngĩgũra ciringi 10 rĩ ciambate ciringi 40 rĩ na nĩ ũregire kũgũra rĩ, ũkuuga atĩa? I wish I knew. Korwo nĩ ndĩroĩ. Koguo no nginya ũkorwo na meciria ma gũtake risk. No rĩu gũtake risk no nginya ũtake risk ĩrĩa yagĩrĩire. Mwena ũngĩ ũngĩ-invest nĩ mwena wa savings sacco. Ici tũciĩtaga sacco. Sacco nĩ ta bengi no itirũgamĩrĩirwo nĩ Central Bank. Na ũngĩrora sacco ũrĩa ĩoparĩtaga, sacco ĩoparĩtaga na maũndũ merĩ marĩa mangĩkũhe mbia. Either you become a shareholder kana you become a client, customer. Na ndũngĩtuĩka customer wa sacco ũtarĩ na shares. Nĩ ĩrĩhaga interest mwena wa shares na mwena wa savings. Thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrarĩ na sacco 18 iria irarĩhire shares more than 15%. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ bengi ndũngĩheo 15% ona ũngĩkorwo na milioni 10. No thĩinĩ wa sacco ũngĩkorwo na shares ona cia ciringi 20,000, thĩinĩ wa those 18 maraheanaga 15%. Interest maraheanaga from 10 to around about 13. Koguo sacco na ĩmwe thĩinĩ wa sacco icio ciethĩka. Koguo ũgĩciria harĩa ũngĩiga mbia nĩ wega ũthuthurie nĩ sacco ĩrĩkũ ĩrarĩha na interest njega na nĩ ĩrĩkũ ũrona ndĩngĩgwa, ĩna management njega, nĩ rũgamĩrĩirwo wega nĩgetha ndũgagĩte. Hau hangĩ nĩ tuonete andũ nĩ manyitanaga ta group, kanyitana andũ 10 mũkambia kũruta 5,000 kana 500. Kau kanyamũ ũrona ge kanini ũguo, andũ 10,500 nĩ 5,000. Andũ 10, andũ 20, 500 nĩ 20,000. Andũ acio nĩ marute 20,000 mwaka kana mĩaka 10 mekũgũra kĩea gĩtangĩgũrwo kinya nĩ mũndũ ũmwe. Koguo ka mũingĩ gekaga atĩa? Koyaga ndĩrĩ. Rĩu rĩ, reke tũrore mathomo ma ũmũthĩ maratũthomithia atĩa thĩinĩ wa gũtiga igai. Rĩa mbere no nginya tũige Ngai mbere thĩinĩ wa maũndũ mothe. Ũngĩrora hau twathoma thĩinĩ wa thimo nĩ ũkũrora wone arauga mũndũ mũũgĩ
na nĩ tũĩ wega kĩambĩrĩria gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩake kĩa ũũgĩ, na twĩtigagĩra Ngai na maũndũ maitũ mothe na meciria maitũ mothe, na tũtiramwĩtigĩra nĩgetha tũtikarute wĩra, nĩ kũmũhe gĩtĩo. Ũngĩrora thĩinĩ wa hau twathoma Hebrews, ndaigua yeto na Gĩkũyũ Hebrews ucia ndiandĩkĩte, nĩ ũkuona tũrero tũtigaikare tũtĩĩte mbeca mũno, no tũikare twendete Ngai. Rĩu tũgakĩũria, kweli mũndũ mũkristiano ndagĩrĩirwo nĩ kwenda mbeca? No ũrĩa tũrerwo thĩinĩ wa ithomo rĩu nĩ atĩ we cannot serve two masters. Tũtingĩkorwo tũgĩserve kana tũngĩtũmĩka thĩinĩ wa ũthamaki maita merĩ. No tondũ Ngai nĩ aheanĩte indo ici, no nginya tũmwambararie na tũmũige harĩa agĩrĩire. Nĩ ũndũ wake, ũngĩrora thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 2 mũrango wa 32 27 to 29 yaragia ũhoro wa Hezekia ũrĩa arĩ mũrwaru, na tondũ arĩ mũrwaru nĩ harauga kinya arĩ na mwĩtĩo, no nĩ akirire akĩona reke aherere Ngai, na aherera Ngai rĩ, nĩ kũratuĩka arĩ na indo nyingĩ mũno, na indo icio nĩ ahotire gũciongerera makĩria, na Ngai nĩ amũteithirie. No nake Isaia nĩ atũmirwo nĩ Ngai, prophet Isaia nĩ atũmirwo nĩ Ngai athiere mũthamaki Hezekia egae tondũ nĩ egũkua. Hezekia agarũkire rũthingo-inĩ akĩhoya Mwathani akĩmwĩra, ririkana ũrĩa ngũtungatĩte, ririkana maũndũ ndanagwĩkĩra. Nake Ngai akĩmuongerera mĩaka 10. Hezekia nĩ onire no nginya agwe nĩgetha Mwathani athiĩ na mbere kũmũtheremia. Na ithuĩ tũrerwo atĩa nĩ gĩthomo kĩu? No nginya tũ recognize na twĩtĩkire Ngai nĩwe mwene indo citũ ciothe, na koguo ona tũkĩgeria gũthondeka gwetha indo gũcimenyerera, tũtingĩcietha tũtarĩ na Ngai, tũtingĩcimenyera tũtarĩ na Ngai, na no nginya tũkĩhũthĩra tũcihũthĩre twĩ na Ngai. Ũngĩrora thĩinĩ wa mũtũrĩre wa thukũ ici nĩ kũratuĩka ũtangĩtuĩka nĩ ũra-involve na corruption ndũngĩtonga. No tũgakĩũria, ũrahũthĩra ũtonga waku atĩa? Wawethire na njĩra ĩrĩkũ? Wawethire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ũrahũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Kana nĩ ũgũtuĩka arĩa marawetha na ndagĩka 20 magatonga ta kubucia kwa ritho, na nĩ ndawa cia thibitarĩ moete, nĩ mbeca cia barabara marĩte. Koguo ta Kristiano nĩ tũrerwo tũkĩiga Ngai mbere na ithuĩ twĩyũrie, indo ici tũretha rĩ, nĩ tũracietha na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Na nĩgetha Ngai atũrathime. Hau hangĩ nĩ no nginya wĩmenyerere ndũkahũthĩre mbia kana ndũkahũthĩre resources ũndũ ũkũmake losses kana nĩ ũgũte. Na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũtingiuga tũtirĩ twa lose, we have always lost. Nĩ ũgũthiĩ ũhe mũndũ ngiri ciaku 20 ũga-expect agũcokerie, ũkaigua nĩ ciathiĩ. Nĩ ũgũthiĩ ũgũre shares ciarĩ cioma ciringi 10 ũigua nĩ ciacoka ciringi 5. Faida na loss citwaranaga hamwe. No rĩu rĩ, kĩrĩa kĩna bata nĩ atĩ wona nĩ gũte ũrate-rĩ, ũreka atĩa? That is the most important thing. What do you need to do? Nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha ũnyihanyihie kĩ? Losses. Na kĩndũ kĩa mbere, ũngĩkora thĩinĩ wa irima
ũngĩthiĩ na mbere na kwenja kana ũngĩambĩrĩria kũmenya ũrĩa ũngiuma irima-inĩ rĩu, ithuĩ wambe ũmenye ũrĩa ũkuma irima-inĩ, na hau nĩho investment ĩthiaga. You cannot, ndũngĩthiĩ na mbere kũikia mbeca ciaku handũ ũrona nĩ gũtera ũrate, ni wambĩrĩrie gwetha njĩra ingĩ icio cirĩ o hau, no ambĩrĩrie gwetha njĩra ingĩ iria ingĩtũma ũnyihanyihie kĩ loss. Koguo ndũkarore njĩra ĩmwe atĩ nĩ shares peke yake, atĩ nĩ treasury bills peke yake, kana no savings ya sacco asa. Wĩcirie maũndũ macio mothe na wone nĩ hau kũiga 10,000, ni wapi utaweka 20,000, ni wapi utaweka 100,000. Nĩngwenda kũmũtiga na ciugo ici tukĩrĩkia. Ti wĩingĩ wa mbeca ũramata, ni ũrĩa mbeca icio ingĩgwĩkĩra. Ti wĩingĩ wa mbeca ũramata, no ũrĩa mbeca icio ingĩgwĩkĩra. Koguo na mũndũ ena tũnini, kĩrĩa gĩo nĩ kũrora tũtũ tũnini tũngĩndeithia, na ũrĩa na nyingĩ amenye ici nyingĩ rĩ ndingĩcionjorithia atĩa. Alafu twĩyũrie icio twĩ nacio rĩ ingĩteithia rũrĩrĩ rwitũ atĩa, njiarwa citũ rĩ igateithĩka. Koguo ti wĩingĩ wa mbeca, nĩ ũrĩa tũracihũthĩra na ũrĩa igatũteithia. Na mũmenye nĩngwenda twĩririkanie mahinda, it's the biggest cost ukimake decision ya ũkũiga mũthithũ waku kũ. Tarĩu mũndũ ainvestire ciringi 20,000 mĩaka 20 mĩthiru, na akainvest let's say na treasury bills thĩinĩ wa mĩaka 20 rĩ, na athiaga na mbere na kũinvest rĩ, agakora 20,000 ndagakora. Koguo no nginya tukorwo na wĩtĩkio na tukorwo na patience gweterera, tondu kĩrĩa twagĩte thukũ ici nĩ gweterera. Waiga 50 handũ ũrenda ũkore 70 thutha wa mĩeri 2, na ũngĩtara yo nĩ kĩndũ around 30% increase. Gũtirĩ investment ya 30% increase unless ũgũre mũgũnda na wendie. Koguo no nginya tukorwo na wetereri. Number 2, no nginya tukorwo na kĩndũ gĩtagwo discipline, atĩ ona wagĩa gathĩna kanini ndũrateng'erera kamũthithũ gaku, nĩ ũrenyitia mũcibi. Wagĩa kahoma ũkagĩra ngiri ciaku 5 harĩa, handũ ũmenye ũkũpambana na njĩra ĩyo atĩa. Koguo nĩ ndĩrenda twĩthomithie wetereri. Maitũ arĩa me gũkũ ngwĩciria no matũhe secret makinyĩte hau atĩa, tondũ nĩ magĩire wetereri na makĩhota kũ-invest in good time. Ngũhoya Ngai atũteithie tukorwo tũrĩ andũ ogĩ. Let us be wise. Tukorwo tũrĩ andũ ogĩ na tũrenda tũtwarane na andũ ogĩ, na tũtikaige mbeca mbere, no tũige Ngai mbere, na tũririkane ti mũigana wa mbia tati ũrĩa mbia icio ingĩka. Bwana wasi awabariki. Asante sana. Nĩ wega Mr. Elliot, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩra na njĩra nene ũguo. Nĩ watũtungatĩra na ciugo ciatũnenehera mũno igũrũ rĩ mũthithũ na igai. Mwathani athiĩ na mbere na gũgũtongia nĩgetha rĩrĩa rĩothe warũgama ũkagĩa na ũndũ wa gũtũruta. Ihinda-inĩ rĩrĩ kanitha nĩ tondũ wa arĩa mena icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩyendera na ya ngatho, tũgũtongorio na rwĩmbo nĩgetha meharĩrĩrie magĩcirehe haha mbere. Icunjĩ cia 10 na ngatho na mĩhothi ya kwĩyendera, tuheo rwĩmbo praise and worship.
Ngai nĩ tondũ nĩ wahe ndungata yaku kanya ga gũka kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 o ta ũrĩa wĩranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Twakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmũkindĩra maũndũ-inĩ make mothe. Twakũhoya Mwathani wĩtĩkĩre kũmũrathima mũthamaki mwega, na tondũ nĩ acagũra gũgũtĩa gũka kũhanda mbegũ ĩno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke Mwathani rĩtuĩke igongona rĩrĩa ragĩrĩria wĩra wake, reke rĩtuĩke igongona rĩrĩa ragĩrĩria mũtũrĩre wake na wa andũ wake, na mũthamaki mwega ndakanae kwĩrira kũruta. Tĩkĩra mũthamaki mwega gũkĩmũrathima na agethe maita ngiri maita maingĩ mũthamaki mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũheane mĩhothi itũ, rwĩmbo namba 254 254 nĩ ũndũ wa kũheana mĩhothi itũ. Tũigwethagai ona tũrathime ũtuonie ũthiũ waku rĩu na ũtũhe ũtheri nĩguo ciĩko ciaku imenywo gũkũge ndorere ciothe imenye ũhonokio waku handũ othe Mwathani nĩmakũgocage nacio ndũrĩrĩ ikene ikũinĩre nyĩmbo ũkamacirĩra ũcirere wega ma ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩwe ũgatharaga. Kei tũhoe. Twagũcokeria ngatho mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wa wega waku Jehova igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mũthamaki, ona igũrũ gĩra gũtũhe Jehova Ngai kĩndũ tũngĩhũthĩra Jehova Ngai na tũngĩrehe nyũmba-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha. Nĩ tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra Mwathani ici twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku iria twa separate Jehova Ngai ithe witũ na iria ũtũhete Mwathani. Tĩkĩra gũciũkia Mwathani ũciamũranie mũthamaki mwene hinya wothe ũcirathime, na nĩgetha ikĩruta wĩra waku Jehova Ngai ithe witũ ũkorwo wĩ wa kĩrathimo mũthamaki. Ithuĩ twaruta mũthamaki mwene hinya wothe ĩtĩkĩra gũtũrathima, ĩtĩkĩra kũrora ngoro citũ thĩinĩ mũthamaki mwene hinya wothe ithe witũ, ĩtĩkĩre gũtwararameria mĩhaka itũ Jehova Ngai wa Isiraeli, ona wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra kĩrĩa ũtũhete mũthamaki ũrĩ tha, ona tũgĩciria mũthamaki mwene hinya wothe ũrĩa tũgũkĩararamia mũthamaki ũrĩ tha. Wĩtĩkĩre Jehova Ngai ithe witũ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na gũtũongerera ũgĩ mũthamaki nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Na arĩa matarĩ Mwathani ĩtĩkĩra kũmaririkana ũmahe Jehova Ngai wa Isiraeli nĩgetha monage cia kũhũthĩra Jehova Ngai ithe witũ na cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku theru mũthamaki. Gĩtũrathime mũthamaki
mwene hinya wothe na witikire gutongoragia ngoro citu mwathani kuria kwina nyeki nduru muthamaki uri tha ona ureke inyuagire mai maria mena huruko muthamaki mwene hinya wothe twambararia ni twaguthaitha Jehova Ngai ithe witu wega-ini waku na murugo Jesu twacokia ngatho. Thĩ kanitha nĩgetha tũigue maũndũ marĩa tũrĩ namo, maũndũ marĩa marĩ kuo. Kuma kũrĩ metha-inĩ ya atumia nĩ mũraririkanio ũhoro wa mũthenya wa taranda ũrĩa ũgakorwo kuo mweri 14 wa mũgwanja mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ tũraririkania atumia nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka wa ũheani, na koguo ũngĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũkĩte wĩharĩirie nĩ wega wone ũmwe wacio harĩa nja, ndũgagĩtĩkĩre gũgĩthiĩ na kĩrĩa ũkwĩharĩirie nakĩo. Nĩ kũrĩ na mĩeke ya ũtungata, na koguo nĩ tũraringĩrĩrio mũno ũngĩkorwo no ũhote kũhunjia, no ũtuĩke asha, ũtungata ũrĩa mwathani akũrathimĩte naguo nĩ tũrorio twĩyandĩkithie kũrĩ mũtungatĩri ona kana kũrĩ secretary wa kanitha nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gwĩka maũndũ macio. Aciari arĩa othe marĩ na ciana itacũkũrĩirwo kana tũcũcũ tũtacũkũrĩirwo na nĩ marĩ na wendi ũcio nĩ marerwo meharĩrĩrie na moe fomu gũkũ thĩinĩ wa wabici. Akristiano arĩa othe maingĩrĩte thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglican kuma ndini ingĩ ciothe tiga kuma kanitha-inĩ wa Roman Catholic kana kanitha ũrĩa twĩtaga wa Mũbĩa, nĩ mũramenyithio atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka aumĩte kanitha-inĩ ũngĩ oka thĩinĩ wa Anglican no mũhaka auge kĩrathi kĩa moko na aigĩrĩrwo moko, o tiga mũndũ ũrĩa umĩte kanitha-inĩ wa Mũbĩa. Arĩa marũgamaga mũrango-inĩ magĩtũnyita ũgeni nĩ mũraririkanio nĩ gũgakorwo na mũcemanio mũthenya wa Kiumia mweri 30 thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Aciari nĩ mũrathiĩ na mbere na kũririkanio atĩ ciana nĩ cigũtigagwo nĩ ũndũ wa brigade training, koguo nĩ marathiĩ na mbere na ũndũ ũcio. Na tũgathiĩ na mbere kũririkania atĩ nĩ gũkorwo na irathi cia moko mũthĩ oro rĩu kuma thaa 7:30 nĩ cigũthiĩ na mbere, na tũkaririkanio Jumaa ya mweri 28 nĩ gũgacemanio na ciana nĩ cikĩrĩtwo cigoka hĩndĩ ĩyo itegũtĩra. Tũgekĩrĩrwo ũhoro wa kũririkana atĩ andũ makaigĩrĩrwo moko mweri wa 8 mweri 24. Kuma thĩinĩ wa metha ya athuri nĩ atĩ nĩ kũrĩ na tour ĩkoretwo ĩkĩharĩrio ya athuri ĩrĩa ĩgakorwo kuma mweri 31 wa mũgwanja nginya mweri 2 wa 8. Athuri nĩ kũririkanio mũraririkanio marĩhi ma thabarĩ no nĩ ciringi 21,000, na wenda kũmenya ũhoro ũcio makĩria wone officials a kama. Nĩ tũrathiĩ na mbere na gwĩka kĩndũ gĩtagwo renewal of registration kana kwerũhia wĩyandĩkithia witũ nĩ ũrathiĩ na mbere, na ũrathiĩ na mbere kũhĩtũkĩra ngurubu citũ thĩinĩ wa WhatsApp. Koguo ndũkae gũtigĩrĩrwo thĩinĩ wa mweri wa June ĩtĩkĩra kwandĩkithia ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani wa muoyo aromũrathima na amwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, thank you Rerinda, nĩ tũramenyithio ũhoro wa Ann na Masake arĩa makuĩrĩirwo nĩ baba wao. Nĩ tũrĩ na mũkristiano ũngĩ ũretwo Georgina ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ mamu wao. Tũkahoya tũthiĩ na mbere na kũmahoera, kũmaririkana mũno mahoya-inĩ, na Canon nĩ egũtũmenyithĩtie atĩ riboti ĩrĩa ĩkũmũkinyĩra nĩ egũtwarĩria o ndagĩka o yothe kũringana na ũrĩa kwamũkĩra riboti ĩyo. Akĩrĩ hamwe na ithuĩ Canon na mũcemanio na ayuthi nĩkĩo atauma thĩinĩ wa service mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kwenda gwĩtĩkia hatirĩ na ũndũ ũngĩ twatigĩrĩra. Na rĩu twakinya hau rekei tũhoe na nĩ tũkũrathimwo tũgĩka ũguo. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ tũkũhoire Ngai wĩtĩkĩre gũtũhe kĩambĩrĩria, wĩtĩkĩre gũtũhe gĩtagatĩ na kĩrĩkĩro Ngai witũ noguo nĩguo weka. Tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ tũĩ ti mũtugo gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ Mwathani mangĩendire matonye thĩinĩ wa nyũmba ta ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku,
na ingĩ mũthamaki mwega matinahota, na tondũ ithuĩ Ngai witũ nĩ ũtũheire kanya nĩ twakwĩra nĩ wega. Tũkwenda gũkũhoya Ngai ũrutani ũrĩa twabundithio arĩ ũtonga mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, reke Ngai witũ ũtuĩke mbegũ ĩkũmera na ĩgĩe na maciaro, na nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ mũingĩ igũrũ rĩkũiga na ũhoro wa magai Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ tũgakorwo na kĩndũ gĩa gũtigĩra njiarwa citũ arĩ ta magai mũthamaki mwega. Tũgũgĩkũhoya wĩtĩkĩre kũrathima ũcio watwarĩria na njĩra nene mũthenya ũyũ wĩ wothe, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũmũtungatagĩra nĩgetha rĩrĩa othe arũgama ndakanae kwaga ũndũ wa kwĩra andũ aku. Na rĩu Mwathani andũ aku makiumagara magĩcoka cikaro-inĩ ciao, tũkwenda gũgũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nao Mwathani magĩcoka, ona makinya Ngai makorwo marĩ o hamwe nawe na magũkore o mathamakĩire. Nakĩo kiumia kĩrĩa kĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ Ngai, andũ aku matingĩhota gũthiĩ matarĩ nawe, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkamatongoria, nĩ tondũ Mwathani nĩ ũtwĩrĩire ũguo, na nĩ tũkwenda gwĩtĩkanĩria Mwathani atĩ Thaburi 138 mũhari wa 8 nĩ gũtuĩka igai ritũ. Na rĩu tũrũgame na igũrũ kanitha, tũrũgame na igũrũ. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo aromũiyũria na gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu, nĩgetha atĩ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai mũikarage mũiyũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, ithe na mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na inyuĩ rĩu na gĩtũre na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu na maũndũ manyu mothe kumanagia rĩu na hingo ciothe. Amen, amen. Rwĩmbo rwitũ rwa kũrĩkĩrĩria nĩ ekũndongoria Mwathani. Ekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno, arĩa othe ndĩriaga nĩ Jesũ rĩrongoragia. Ndongorirwe nĩo ndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragia. Narĩ mwene rũgendo-inĩ, narĩ gĩtĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagia. Nĩwandongoria, nĩũndongoretie, guoko gwake kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana